Gĩtongoria nĩ atirĩrĩ chezea ujana uze ni kumalizia ni finali yes he maũndũ rĩu magwĩka wĩ in your 20s in your 30s yes na mathia sometimes rĩ ona tiwe kwenda no wĩrirĩrie ndiĩ kana nĩ wona mũndũ nĩ mũkũrũ akona rĩu rika rĩrĩ ya mũthoni marĩte rwĩmbo ũkora arainio mũtu au nĩ arerirĩria no ende no zinofio ĩkũ eke wewe na wewe uzee na kujanga tu pole pole tu kweli. They are the telltale signs. Actually for men it's almost a clear cycle. Clear cycle. Itaru muthi uyu uri he miaka mundu akinyagia ni hinya muno ati uma hari oguo 17 yes uigwa ati he mundu wa gwita rungai ai rugendo ru ndingethie ngumu sana no we munini kujuro koro we munini cioke rathimwo na kamoto kaya yes ni uguithirania Westlands Kilimani Ngong Road orekererie Thika Road niguo irukire gugikia he miaka kinyagai you never quite see sunrise ukora toro yes ni hare miaka ya kuona sunrise yes na miaka ukora toro ukora toro nwe kwe marika mundu akoragwo mugakunda nyamu wega yes riua rikaratha muri handu hariku muikarite ha because you have that energy and the time yes nago muturire ukoragwo wi fane muno when you are young you have energy and the time and no money Okola begorere yorithi you have too much energy and too much time yes but no money when you are in your middle ages yes you have money but no time yes and minimal energy and more responsibility yes you have no time yes tadu wedo ngethia te dunda random tukire random mugo te wathi handu ati uri rwembo gukie ati ukatuthie vasha no rugamirie maundu maingi muno yes oki ati wathie vasha randomly ale urikale apasweri guthi na thiri those are people who were just a call away ni agatha andu 10 wetha icirata kwaria wina ni igana ungicokaniriria andu 20 within an hour okay okoni uramathinjira na tio mororie kundu Actually, oria miaka rathi niguo mundu understand akira yatuma ithe eigirire tha 8 cia muthenya tondu munini wari gotiri arajunga atia how niki what is the problem ucuke mathaa meri muthenya okali weziri atia niguo we na jurenda guthie we urenda guthie no ũgakũra ri you have a lot of money that is if you worked hard you have a lot of money you have some remarkable time but zero energy yes I don't know you are mundu akiwa atiriri ni nyenda guikaro haha thondekerwo ya moko mugea mauka haha akamikima na ikara guo no na nyoni kiria muhia wa gwakwa ri ndehoro guo ngaigua ciania na menya nĩ ciagaithia yakamo ngoya himo igĩrĩtha tũngahũra utĩri njĩrwo kana nĩ gũkĩgĩte andũ nĩ mahenya mau ndihotaga na ndiũĩ nĩkĩ mũkaga hamwe na hĩkĩkĩ nyenda twaikara thĩ tũkarĩa thĩnja mbũri ĩyo ĩ andũ kahe mbaru nĩ icokete kũma ehera kani tundu turia tũngĩoka kũboire mũno mũnini ũkarigwo atĩ mũthuri wĩna Range Rover na ndorũraga nayo arenda gũikara hau nyenda oho kuma ndoka na nyukie rĩ ndũĩ maica nĩmagĩikarire wega andĩkĩrĩ wĩra wa gũcengerania na mori kũrĩa umire hau nĩ ũgaikara na deep heat ũgathuthuo
Weka ukiwa thugua. No kaba ukure wi nacio. Yes. Ukira ukure utacire. Ni ukona to challenges here and there. Yes. Kaba weta ciana ciaku gacithĩnjĩra. Tio matege meagire ta donation. Umawagire kumanegenia. Mani aso mondo ndanda maondo mandaigwa murakorobana na mukaguo ti mega Kariuki. Niki muthari. Yes. Muthie imwe milioni imwe na nithire. Munengerwo mbeca icio muruta wira. Mutige guikara tando matari kihariro. Na difference iyo. Na difference ya riri. Ukuri. Oi. Ya tulecirie kurenga bebariti iki andai. Nyaye tuendie magoko. Ni hari ngurani nene muno ya riri. Ona actually you see. Ona through no ona andu ya makura mena indo. Kwira function ri matiro. Yes. Riu akoro ati rehe iguka haha. Niwe wire. Ela mo ke ari ai mandeto. Ended Aduku, I look at Bukabe, and the Moko and the Lakola East African bag in college. Yes, Nangatungat and BAT, the Sokan, the legal Yakola, what I was canon. Yes, I'm a young monsieur. With a lot of authority. With a lot of authority. Yes, not a woody. Okay, take a walk or Tarikana Mori. We are the Korea 3. Guka, you have my men. Rola vega. Yikungu. That's an angel, okay? Yakuya murimu. Kama wadire. Gea to idia to geke ndugeto aging gracefully. Yes. Kura no tu ai kurai. Gukura no ginya. No he to environmental factors tu hoge kura natuo. Ugia na kamukurire ke kahoreru. Kahore. Kowe munini hindi ureturira. Yes. Ukiririkana. Ukaririkana atiriri. Finali pale patakuhitaji sana. Turehere guka hau. And you only 70. Ari DJ kuria kabebe. Ni mazuri. Guka pasua. Guka pasua. Okay. Ngiran kuina agwa mwana nyonya. Dale murege. Nyatigitie hanini. Hiki wa kirumba. Kihitania kindogo nambia. Mungira mwecha choguo. Kaguka tigara mundu bau. Ngenye kugweta. Wakurire. Mundu ngiwanyagira rizo. Ngimurega. Nimutima mitima. Uri MP. Uyonge nake munona nana neire. Ayazuri wa mumbunge wetu mudoni wanjinjito. Nyendangi njaza. Nyinyi mudu tawina ndangi njaza. Oh yes. Wala makwigagara